Na riu tukiamba kurika mohoro-ini tukwambiriria na kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria arwaru aria mamukagira urigitani kuma thibitari-ini cia thirikari kaunti-ini yo menondu wa gukenerera thutha wa kaunti no kwamukira dawa cia milioni 40 kuma ruhonge rwa kunyagia dawa rwa KEMSA. Akiamukira dawa ici gavana wa Kajiado Joseph Olelenku ni ugite ni megutigirira thibitari ciothe ni ciamukira dawa ici. Oho ni ongereirie ati kigina kinini kiria mamukirite kuma thirikari nene nikimateithiririe hari kugacirithia urigitani no kuri na githagathago kia wagi wa besha akienda thirikari nene imatumire kiria mafatie. Tumejionea lori 10 zimetoka za madawa ili ziweze kusambaza kwa kila kona ya kaunti hii. Madawa za leo ni ya idadi ya milioni 42 milioni Kenya shillings. Na sasa hivi refill rate yetu inasimama zaidi ya 80% ambayo ni kiwango nzuri. Tumepata mgao wa kota ya kwanza ama ya mwezi ya kwanza ya kota hii ya kwanza wa mwaka. Na ni kweli kaunti nyingi zinaumia sana kwa sababu ya pesa kucheleweshwa katika kugawanywa between the county and national government. Na tunaona bado kuna hiyo mfurutano. Sasa imeenda mediation baada ya Senate na National Assembly kutofautiana. Na kama Council of Governors tunasema ile dola ya kwanza ya bilioni 400 ndio inastahili kuapply ama ndio inafaa kutumika katika mgao ya pesa ya taifa kwa kaunti zetu. Na kwa hivyo hiyo mgao kidogo tumepata kwa sasa imeleta afueni, kwa sababu sehemu muhimu ama wale wanafanya sensitive area, sehemu za hospitali, mambo ya maji na miradi zingine zimepata pesa kidogo. Thirikari cia mabũrũri ma Japan na Canada nĩ nyitanĩire nĩguo kũhũra njeki iganda iria ithondekaga rĩera rĩrĩa rĩhũthĩkaga gũtangĩkĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. Tabarĩra ĩrĩa kũhũthĩra ciringi bilioni 2.8 nĩguo gũthondeka tani 2,000 cia rĩera rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arwaru aingĩ nĩ matangĩkaga na amwe magate mĩoyo yao nĩ ũndũ wa wagi wa rĩera rĩrĩ. Atongoria makiuga kũhũrwo njeki nĩ mabũrũri maya merĩ nĩguo kũrehe ni munene kuona ona mieke ya mawira ni guthondekwo. Kuringana na ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ ni ruo WHO, makiria ma andu 500,000 thiini wa mabũrũri maria makoragwo methi ni mabataraga rĩera rĩrĩ indi thibitari itikoragwo na ũhoti wa kuheana rĩera rĩu. The demand for medical oxygen after COVID has gone even more than double, and I think right now it is even higher. Based on the last research that was able to be done. There is no doubt whatsoever for the investment part that this is a worthy investment. This project is partially funded by the supplement budget of the government of Japan through Unit Aid. This is amount to approximately $7.3 million. This shows reaffirmation of Japan's commitment of supporting health and well-being across this continent. Minister wa wedi wa mahiga magoro Hassan Joho augete gicunje kia 95 harĩ igana kia wedi wa mahiga magoro urio thiaga na mbere bũrũri-inĩ ni mugaru na watho, akiuga ni undu ureheire bũrũri hathara ya kĩmbeca ona gũtuĩka mahiga magoro nĩ matwaragwo mabũrũri mangĩ manja na makendio goro. Akiarĩria andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Mombasa, Joho augete harĩ na bata gũkorwo na mĩtaratara na mawatho makinyanĩru nigetha kũnina wedi wa mahiga na njĩra iria ciragarara watho na kwagĩrithia mihango ya ruhonge rwa kwenja mahiga maya. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria nĩ amunyitĩte mbaru akiuga nĩ mekũrũmĩrĩra ũndũ ũcio gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagunĩka na ũtonga ũrĩa umanaga na wenji wa mahiga magoro. So as a country we've been losing so much because mtu anabeba kama mchanga naenda kupima nje huko ana process nje, and therefore the royalty we collected was on copper ore, which possibly may have been valued at around $500 or $600. Tutaita wahusika wa mambo ya usalama ndio waweze kumaliza the illegal mining, kwa sababu hawa watu wanatubebea mali nyingi sana. So therefore there has to be some specific
kind of legislation or policy around certain things, even value addition. Na tugithii na mbere mweri umwe kuma minister wa ugitiri Kithure Kindiki kuruguria waki wa farafara ya Biginano Gathara mwena wa Kinangofu county ya Nyandarua. Waki wa farafara yo uliokoletwo urugamite kumana na wagi wa besha nduri uranjiriria. Aikariri umarenda tafarira iyo yanjiririo niguo migendere ihuthe toria mwandiki witu Simon Gure haratariria. Pesa imepatikana, contractor amelipwa, na rais amesema sasa hii barabara haitasimama tena mpaka ikamilike. Mweri umwe thutha wa munini wa president Mwamure Kithure Kindiki kuruguria waki wa farafara ya kuma Biginano guthii Gathara, aikari a Gathara na icigirira cia kuo mari kurandura tafarira iyo kuona meritwo ikwanjiriria thutha wa kiumia kimwe no nginyagia riu gutire wira wanjiriirie. Areno kuma rire yanjirie ni ikarite muno na tutionaga wira urarutwo. CS Kindiki ni arokite kuruguria fareno na agitwirira ati no wiki imwe fareno yanjiririe tondu na mbia ni nyumu. Riu turakiuria kai thirikari yagitwikire no gutwiragira maundu na matirakihinga. Riu ni turakiuria kai fareno igakirika ri na mathina niguo maingihire ni matoro to yari manirio igitigwo guo kumwe gwitwo maiga kuria kungi gutititwo. Aikari maugite mwihoko wao urari ati makiria thiguku ya Christmas na mwaka mweru marigeragera farafara ya rami kuona ni merirwo ati mbeca ciothe cia tafarira iyo ni ndekereria no gutiri undu ungi ukairugame. Tuuga ngina ndingikinya Dithemba tari ndiku ino una na corona ni no ithigina miaka ingi 3 kiumia giatwika mweri kina kiroete ri mwaka kuragetho waru na cirathukira mugunda ni mai kutora farafara ni thuku yothe. Gukiri uguo ni moritie thirikari ihingie kiraniro kiayo na oroho makoria mwandiki mukaro wa ministry ya farafara Joseph Boguo uria umite itura-ini riu gutigirira ati ni athingata gukinyanirio gwa tafarira iyo. Tukoragwo twetereire tuonire maendeleo ni moka na ni twerirwo na ni tuonio. Twetereire thirikari itwikire kiria maundu tondu undu ucio ni wambiririe utangiari mwambiririe ri tutingikoragwo na mwirigiriro kana mwihoko. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Wa riboti ya mundu gwitwo Peter Mwangi kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma ithariri tafarira ari uge waku na riu ni ihinda riega tukorwo tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. No wega nguririkania ati we uri matura-ini ugicemania na mwandiki witu wa mohoro no wetikira kwaraniria nake niguo akuhe uge waku. Tukimenya ati no tugukorwo tukinyitanira nao oho no ukorwo ukiaraniria na ithu kuhitukira 2288 ukorwo ugitutumira mawoni maku na koguo kwa ihinda riri ndenda gutware kuri Harun Njoroge wa Maina nigetha akorwo gitwambiriria tafarira itu ya muthenya wa umuthi. Thengio wa bui ni gututira wega metha-ini ya mohoro. Riu tukiingira ndereti-ini imwe kwa imwe turanie kiuria kia mweri uyu wa 10 riu ni guthira urathira twatigia thiku ta 7 uguo 8 mweri ukorwo kiinikirira no ndigwiciria kuri undu ungi bururi uyu ukoretwo ugika mweri uyu wa 10 wothe tondu nginya mambura ma mashujaa kana ma kuhanda miti mothe marigicĩirio nĩ itu rĩgiĩ maũndũ ma kũhagũrwo kwa mũnini wa president Mũhagũre Rigathi wa Gachagua. Ũguo mweri mũgima gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na gwĩkĩrĩra ta bũrũri tiga kũhagũra na macira megemaine na kũhagũrwo kwa mũnini wa president Mũhagũre Rigathi Gachagua. Na ũguo nĩ ihinda rĩega tũingĩre ndereti-inĩ ĩno ĩmwe kwa ĩmwe tũranie twerekeire kũ na muthia wa uhoro macira me igoti-ini maumirira ni mariku. Kuri Professor Kithure Kindiki nake ni arikitie kwamurwo ni ekuhitithio kana ndekuhitithio na turi na mbutu ya ataramu mohigireire maundu-ini macio megie uteti na megie watho. Guku studio mwena wakwa worio hare haihu turi na wakiri Mwangi Kiai tukunyite ugeni muno wakiri. Thank you muno. Thank you ni gwitikira gutuonera mathaa na guka guku twaraniria nawe. Thank you. Na hakuhi nanie tukiri na Ngugi wa Ndegwa ni mutaramu na muthathauri wa maundu ma uteti guku bururi-ini tukunyite ugeni bwana Ngugi. Ni ngatho. Twanjiririe o haha nigetha tucoke tuthie haria watho-ini. Gukinyiria haha turi ni ndama cia uteti iraria
kana nĩ ndama cia watho nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkinyĩria haha tũrĩ? Ingĩikia ritho wega Haruni na ndarora maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri-inĩ mahinda maya tũrĩ nĩ atĩ nguona rĩu nĩ ũhoro wa siasa ũrarĩa and kũrĩ andũ maugĩte this is a political process which is true na kuona atĩ siasa andũ kana arĩa marahũra siasa nĩ matengerete mũno nĩ ũkuona mahinda maya tũrĩ watho nĩ ũkomeirwo mũno kana ũgaikarĩrwo mũno na ũgakorwo ũhatĩrĩirio no ũtekũrũmĩrĩrwo because this is a political process. No ona kũrĩ ũguo nĩ hagĩaga na ũndũ wa kwenda kũhũthĩra watho ũrĩa ũhana tondũ twĩna gatiba karĩa twaheirwo mwaka wa 2010 na maũndũ maya o ũrĩa marathiĩ nĩ tũkuona gũkĩyumĩria maũndũ maingĩ ma gĩsiasa ma ũteti ũrĩa twĩnaguo moru gũkĩra ũrĩa tarĩngĩ kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na arĩa mandĩkire katiba marĩ nakĩo. Koguo harĩ niĩ nguona ũhoro ũyũ nĩ wa siasa nĩ ũteti na harĩa tũrorete nĩ ũteti mũru wa mĩaka ĩrĩa ya tene kũrĩa tumĩte. Yes. Na tũngĩrora tweka ithabu rĩothe rĩu kĩũteti mũnini wa president Rigathi Gachagua mũnini wa president Mũhagũre nĩguo tũrakĩmwĩta tondũ mũtaratara nĩ wagĩthire na mbere no korwo nĩ agũtetetie kũrĩa igoti-inĩ. Mũnini wa president Mũhagũre Rigathi Gachagua nĩ gwĩtiria makũmbĩ maya ma ũteti kana arahũra na mbara ĩtarĩ na maumĩrĩra mũthia-inĩ? Nĩ gũkũringana na maũndũ merĩ na ndĩrauga ũguo tondũ it is not cast on stone. Tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ tugaga na nguga na gĩthũngũ kana rũthiomi rwa gĩthũngũ atĩ politics exists regardless of law or despite the law. Noguo nĩ kuga ũteti rĩmwe nĩ ũthiaga ũkahana ta wakĩra harĩa ikĩro cia watho ciwĩtĩkĩrĩtie and it is possible. Na no nĩ wega gwĩciria na njĩra ĩno tuone atĩrĩrĩ what is the interest of the people ama the interest of the public. Na ũhoro wa interest of the public nĩ kuga kwĩna bata angĩkorwo mũnene wa bũrũri ũyũ nĩ ekuona hena bata kũiga thayũ wa bũrũri mbere nĩ egũkorwo ahatũra bũrũri harĩa ũrorete tondũ harĩa tũrĩ nĩ handũ hahiũ mũno mũndũ angĩrora wega na kerĩ angĩaga kũrora hau kabere kana angĩaga kũiga interest cia Kenya mbere no wone deputy president ũrĩa twĩnake Rigathi wa Gachagua ahatĩrĩirio. Koguo nĩ gũkũ depend na muonere wa president na rĩmwe nĩ tugaga bũrũri ũrĩa ũrathiĩ kana ũtongoria wa bũrũri kana mwerekera wa bũrũri it squarely lies on the head na nĩwe mũtongoria wa bũrũri president. Koguo watho ũngĩrũmĩrĩrwo which is the interest of the people Rigathi wa Gachagua ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhatĩkwo tondũ nĩ kũroneka he ikĩro itarũmĩrĩirwo ona nyũmba cierĩ cia icirĩro nĩ ũkuona it seems gũtirĩ na keenness ya kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Watho ũngĩrũmĩrĩrwo Rigathi wa Gachagua no ahatũrwo harĩa arĩ na watho ũngĩaga gũthingatwo tũthingate ũteti wa gũthũkia na gũthũkangia bũrũri nĩ ũkuona atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ egũthiĩ. No ũndũ ũmwe ndĩrenda ndagĩka ĩmwe njuge nĩ atĩ this is not about Rigathi Gachagua as a person. Nĩ ũhoro wa wabici ya the deputy president na watho ũrĩa ugĩte. Koguo nĩ gũkũringana kana nĩ ũteti kana nĩ watho. Very good. Nĩtũgũkorwo tũgĩũka rĩngĩ raundi ĩngĩ tũranie ũhoro ũcio wĩgiĩ gũtigithũkania Rigathi Gachagua na wabici ya mũnini wa president tondũ toguo atarĩria ti rita rĩa mbere tũkoretwo tũkĩona ngucanio ona president ũrĩa wĩkuo he hĩndĩ marĩ na ngucanio na president wa kana no citiagĩkinyire gĩkĩro gĩkĩ no ciakuhĩrĩirio haha na twanakĩigua ona history-inĩ na kũu thutha ma president na nini ao makĩgucania kwa ihinda. Wakiri Mwangi Kiai mutaratara nĩ njũĩ mũno ndũngĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ igoti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ no tambe ũtwĩre atĩrĩrĩ na njĩra tu ya gũtũthomithia nĩkĩ twetereire igoti rĩkorwo rĩgĩũka gwĩka thaa 9:30 ũmũthĩ?
nĩ twambĩrĩirie o harĩa tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ na ũndũ wahanaga tarĩ itherũ rĩnene mũno. Ambunge makiuga nĩ mekũingata Rigathi wa Gachagua atige gũtuĩka mũnini wa president. Na ũngĩririkana wega ũhoro ũyũ wambĩrĩirio kwarĩrĩrio mwaka mũhĩtũku. Na koguo andũ makĩoerera ũhoro ũcio na ũndũ wa ũtarĩ na ũritũ. Na ũgĩcoka tũkĩona ambunge othe a Mount Kenya mathiĩ handũ makiuga ithuĩ mũndũ ũrĩa tũrenda gũ support nĩ mũndũ wĩtagwo Kindiki. Ndamenyire mũthenya ũngĩ etagwo Ibrahim. Makiuga nĩ megũ support mũndũ ũcio wĩtagwo Kindiki nigetha agĩtuĩke mwaria wa Mount Kenya. Na kumanagia na hau andũ makĩambĩrĩria kuoerera ũhoro ũrĩa na njĩra nditũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ bunge makĩaga kũhũthĩrĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nigetha deputy president akorwo akĩeherio. Na ũhoro ũcio ũgĩtengerio na ihenya mũno, ũgĩcoka ũgĩtwarwo kũrĩa Senate ũgĩtengerio na ihenya mũno. Rĩu twathiĩ harĩa magoti-inĩ rĩ, ciũria imwe iria tũrorania twĩ harĩa magoti-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, mĩtaratara ya kũhamũrithia mũnini wa president kũrĩa parliament kana bunge nĩ yarũmĩrĩirwo. Mĩtaratara ya kũmũhamũrithia kũrĩa Senate nĩ yarũmĩrĩirwo. Na rĩu nĩkĩo andũ ũrona kwĩna macira maya marĩ igoti-inĩ. Thaa kenda ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na cira ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtuithania kana andũ aya marehirwo majaji maya matatũ arĩa matuĩkire nĩ mamũrwo nĩ mũnini wa Martha Koome, mũcirithania mũnene. Kana nĩ arĩ na mahinya mau magũkorwo atĩ nĩ akũhota kwamũra jaji moke nĩgetha matue cira ũyũ. Kĩrĩa tũngĩenda kuona mũno gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrwo nĩ ha watho ũkoretwo ũgĩtĩkĩria mũnini wa mũcirithania mũnene akorwo akĩruta wĩra ta ũcio. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ mũcirithania mũnene. Na ngwĩciria bara iria twĩ nacio nginya cia deputy president na president harĩa tũrĩ nĩ maũndũ ta macio makuonekana hihi ta mũnini wa president arakĩra wĩra wake ũrĩa akĩhetwo. Koguo gũtingĩtuĩka tũraingatithia Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arathiĩ gĩkĩro kĩrĩa atakĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũringana na andũ arĩa marakĩmũingatithia. Tũcoke andũ arĩa maratũcirĩrĩra kana andũ arĩa maratua matua onao mamũrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ndarĩ na mahinya ma kwamũrana ũhoro-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũgũgĩeterera tuone thaa kenda ũrĩa gũgũthiĩ. No nĩ ngũkwĩra atĩ ndĩrenda kũregana na ũrĩa uga Rigathi wa Gachagua ndarĩ handũ arathiĩ. No gũkorwo Senate na Parliament nĩ mahĩtũkĩtie no magoti-inĩ twĩna mwĩhoko naguo na atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũheo order ĩrĩa rĩkoragwo agĩtuĩka atĩ nĩ egũikara nayo. Ona ngoro ndegũkorwo agĩcokerio maũndũ ma thigari, maũndũ ma ruti a wĩra, nĩ atĩ mũnini wa bũrũri nginya 2027 nĩ Rigathi wa Gachagua. Urenda kuga kinyagia thaa ici tondũ nĩ kĩũria tuma nakĩo handũ hangĩ tũkũciraciraga. Thaa ici twĩna mũnini wa president Mũhagũre ũrĩa wathurirwo nĩ andũ no nĩ Mũhagũre, na nĩ tũrĩ na mũnini wa president ũhetũkĩtio nĩ bunge kĩrĩa tigĩtie no kwĩhĩtithio. So kĩũria gĩkagĩa atĩrĩrĩ, no mũnini wa president kwa ihinda rĩrĩ tondũ munene wa watho agĩtemania cira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kĩrugoya agĩtia order nigetha igoti rĩtĩkĩrie kwĩhĩtithio gwa Kindiki na akauga Rigathi wa Gachagua nĩ acirithirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ Senate. Augire bũrũri ndũrĩ na mũnini wa president substantive na gĩthũngũ na kĩwatho. Reke ngwĩre atĩ ũngĩrora kuma rĩrĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie nĩ atĩ andũ matiahithire kũrĩa marĩ. We wĩ mũndũ ta jaji kana speaker wa bunge kana wa Senate ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonania na kũrĩa ũratwara mwerekera waku. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkire nĩgetha ũhote kũmoderate debate ĩrĩa ĩgũka kũrĩa bunge. Koguo nĩ tuonire andũ aya makiuga nĩ tũrathiĩ mwena ũyũ na nĩ tũgwĩka ũũ atĩ ũhoro ũyũ woka nĩ tũkũũtwarithia na mbere na ithuĩ nĩ tũraũsupport. Koguo speaker ndagĩrĩirwo gũkorwo akiuga maũndũ ta macio. Harĩa tũrĩ thaa ici tũtirĩ na deputy president Mũhagũre, tũtirĩ na mũnini wa president Mũhagũre, twĩna munini wa president ũrĩa nĩwe Rigathi wa Gachagua. Kuma rĩrĩa athire akĩheo order icio igĩrĩ cia igoti nĩ kwĩrwo o ũrĩa maũndũ marĩ, o ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga o ta ũrĩa gwatariĩ noguo kũrĩ thaa ici. Koguo thaa ici
deputy president nĩ Rigathi wa Gachagua na igoti kana watho ndũratambũra atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩkĩtwo atĩa nĩ mbunge koguo harĩa tũrĩ thaa ici mũnini wa president nĩ Rigathi wa Gachagua. Thengio wakiri Mwangi wa Kiai reke tobe tuikie mwaro kuria kwi Wambui nigetha nake atumenyithie ageni aria enao no tuwacokereria haha ni nguria wakiri atiriri na njurie ngugi atiriri tuge munini wa president Rigathi Gachagua kwa ihinda riri ni etikirio ni igoti scenario ni etikirio ni igoti guthie na mbere gutungata bururi uyu uguikara atia wina president utarenda kuigua munini wake murutire wa wira ugukorwo uhanate Wambui mbere ya kiuria kiu gicoketio ri ndukiambe uhurie mwaro utwire mwena ucio ungi na ataramu ariku. Aha, nĩ ngatho mũno Harun na ageni aku nĩ tondũ wa gũtwambĩrĩria tabarĩra ĩno na njĩra ĩgwete na toguo wakiuga na niĩ mwena ũyũ ndĩna Eugene wa Macharia ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti noho ndĩna Kathy Irungu ũrĩa nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na karibuni sana gũkũ kwa Inoro TV ngĩambĩrĩria nawe Kathy ndenda twambĩrĩrie harĩa wakiri akorwo akĩrĩkĩria na no nyende ũtũtarĩrie maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere megiĩ kũhagũra munini wa president haria turugameire kuringana nawe turi na deputy president uriku wa mbere ni thengio muno ni ndacokia ngatho ni undu wa kuni host ringi Wambui wina Harun ni thengio na njuge ni wega mundu agiuka thini wa ceceni teno ya Inoro kana ceceni ringi ciothe tugageria uria kwahoteka guthomithia muingi ni tondu andu aria maratuthikiriria a maitu a cucu na aria angi meroragira Inoro tondu ni aingi mugambo uria umaga haha ni maukuaga na njira ndikiru na magatua ati guku mutigirehe andu kana mundu utaramenya kana uria utangimahe direction iria yagiriire either kiwatho kana giuteti kana ona miario ingikinya gucungira ngui hakwa nie mwene njuge kwa ihinda riri bururi wi ihinda-ini iritu ucio niguo horore wi wama na ni ihinda iritu ria gukorwo ati mwananchi wa kawaida Wanjiku uria wi kuria gwitu Mathira ayuria kwina deputy president kana gutire na deputy president no twende kumutariria na njira ya manakinyi ati kwa ihinda riri kurigana na gatiba tutire Rigathi wa Gachagua ni atigite gukorwa ari deputy president wa bururi wa Kenya na njira iriku na njira ya kuhagurwo ahaguritwo no ti Wanjiku muhagurite ahaguritwo ni bunge na bunge akahagurwo ni bunge ya National Assembly kuria ma MP mathiaga na akahagurwo ni Senate koguo ri kiria kirathi na mbere thini wa bururi ri ni uhoro wa gukorwo nake ni acoketie mateta make thini wake wa igoti ni tondu ena kihoto ta mundu ta Mukenya na ta mutongoria wa bururi uyu na ti mutongoria uguo tondu ni mutongoria uria urariho ari namba cigana namba igire kuma hari president. Having said that nie hakwa woni wakwa mundu uria ugitwo umuthi niwe deputy president tiga no gweterera twetereire kugie na swearing in ni Professor Kindiki Joke nyongerere njugi atiriri maundu maya mothe mari thiini wa igoti ri na maria gwiciria my two brothers mageria kugutariria na njira ya tondu ni mawakiri na no tuiguite mawakiri mangi magitariria ni wega muno tumenye twakinyire igoti atia tondu tigwekora turekorire igoti o rimwe ta kugwa twagwa igoti turakinyire igoti ni tondu wagacira gathiereirwo uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua agakorwo onake na ihinda riake ria kwiyaria Wambui in fact akorwo he mundu ukoretwo na ya time nyingi ya kwiyaria ni Rigathi wa Gachagua tondu anjirie kwiyaria ona ciro utaumbikitwo riko agitwita na tukimuthikiriria na akiuga kwina cira na ciro no akuigirirwo akiuga ona ndirerwo ni mutongu muno no nie ndire kindu indo ici ni cia ciana ciakwa oho hagiuka ngi no makiuga ehe indo ici watwira ciaumire kuri muru wa nyukwa uria wahurukire na ari gavana wakwa na ari gavana mwega ni ahurukia horo
na rugano rũu rũgĩthiĩ na mbere gũtũgĩũka tũkĩrehwo ndeto cia mĩkawa tũgĩũka tũrarehwo ndeto cia family turoka na o tũgĩthikagĩrĩria maya mothe rĩ okorwo kũrĩ mũndũ ũhotete kwĩyarĩria he Wanjiku nĩ Rigathi wa Gachagua. In fact ndirĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũmire no nyende wakiri umwe harĩa ndaigua agĩtwo kĩaimu mũthuri mwega nĩ aria wega na no nyende atũtarĩrie atwire niki giatumire mawakiri ma Rigathi tondu na mawakiri no makorwo ni mara mislead deputy former deputy president tondu ni hakwa ndigwire ari undu wa kihoto gukorwo cira ugithie na mbere then mawakiri gugicirwo makauma makamutiga acengukirwo muno tondu maundu mamwe maria marariririo umuthi thiini wa igoti ni maundu mangiariririo riria cira uyu wari thiini wa Senate no we akirwara agiturwo ni githuri na mama wakiri make makiuga ni mathie kugwo gutiari na mundu wa kumutetera ngigucokia thutha mundu gwitwo Kathy no wakorwo gitwira ati kwa ihinda riri munini wa president Mwamure Kithure Kindiki niwe wikarire kana niwe ungikorwo aikarire giturwa kiu na hari kiuria a Kenya marakorwo makiuria muno ni tondu gatiba ni yugite ati kungithii undu gutwike ati president uria uri gitiini ndangihota gukorwo agitongoria bururi ringi ni tondu wa maundu matiganite. Kindiki niwe ungirogama akorwo ta munini wa president na niundu ungetiga bururi handu ta reure muthungu ugaga atiriri nature hates or abhors vacuum maundu-ini maya mothe marathie na mbere mwena uyu turi na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni muhagure mwena uyu turi na Mheshimiwa Kindiki professor nake ni mugwete no ndari aranywa muma wa kuoya wabici riu hau niho twikorete ta bururi hari na vacuum na gwiciria uguo niguo igoti rirageria gwika and let's not preempt the court tutige gwitwa igoti tondu igoti riri no riri tuhe maumirira ma igoti thaa kenda ona cira uyu ukorwo no guikara igoti-ini tondu ona munini wa bururi munini wa president ucio rari ho Rigathi wa Gachagua ri ndu ona no athie akore itua ria igoti ti favorable na athie court of appeal na niguo njiguire kiroko ngithikiriria mwari ungi ukwaragia auga ona no athie o igoti riu ringi kugwo ri ndari ara exhaust options ciake igathira kugwo ni tutige gutengeria igoti ni rire kwa rirute wira wario na tutige kuingiria siasa thiini wake thiini wa igoti ni tugukorwo tugiuka kuri we mundu gwitwo Injini karibu sana na no nyende ututaririe hii ni kuroneka ta kwina mwihoko Rigathi gukorwo igoti rigitua matua maria megukorwo mari ma mwena wake. Thengi muno Wambui na kimwithia na Harun toke no koto ya na ngeithie panelist yake na mwiroreri wa Inoro TV jitagwo Injini Masaria ti Injini wa Masaria wetagwo kama wetagwo Injini Masaria na ndake no konde ha muthenya umuthi na ndake no ko ngigua maoni ma ataramu ya tatu. It's unfortunate haria tuli Wambui tutiathiete githurano 2022 na tugoka 2024 tucoke maundu-ini ta maya Wanjiku athire irebe-ini na akiumia na njira nene guthura Kenya Kwanza government tondu he maundu maria erirwo arabata kuhingirio uguo mundu wothe angikwira ni mukenu ni maundu maria marathi na mbere ya kuhenia wetha wi murengo uriku ona wetha ndwathuthirie thirikari ino tondu thirikari yarikia guthurwo ikoragwo ya mukenya wothe wa mithurire kana ta mithurire farafara yako hanyu ndigeragwo ni aria mathurire thirikari so mi negwitikania na a Kenya they are disappointed ne gwikora haha no ukiuria atiriri twekorire haha ati itanacokia kiuria giaku twakorire haha torukwira gwatiriri andu matari kariko matingithi handu hamwe na nitugwitikania our deputy president ni akoretwo mudi ni inegene not once or twice ni dirikanaga muthenya umwe agithii na nyuki ndasi akiuga mbere arona nduma ya bururi na ni ndesi ni mundu uri korwo akimu Kenya mwihoko uria umuthi wina gwakwitwana ona makirarira umeragararira umuthi no rucio tukaria wega no yamera rucio ndirona nduma uguo ni kuraga a Kenya na murigo ria menaguo tokorwo akiaragia gukumana na maundu maria akoretwo akiona okay no mo ona diramo blame kuga uguo diramo blame korwo ati ni umwe he's a principal assistant
wa president atanahagũrwo tondũ thaa ici ndarĩ ho no nĩ akoretwo atekũhe andũ mwĩhoko wa mũtũrĩre na thirikari nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩna environment njega ĩngĩachieve maũndũ marĩa ĩrire akenya maũndũ matano metagwo beta ngauga atĩrĩrĩ twakinyire haha tondũ onake niĩ ngwĩciria psychologically niĩ harĩirie ndekwenda gũkorwo thirikari-inĩ ĩno tondũ kono rikane horo impeachment nĩ amiaririe tene kinya tarĩ ya thugundu kinya andũ a thirikari makaiga ithuĩ ti ũhoro ũguo arauga na rĩmwe ndathire ceceni imwe ngiuga atĩrĩrĩ tene ithuĩ tũrĩ anini he karũgano twaheagwo nĩ baba he kahĩ karĩithagia rũru na gathi gĩthaka-inĩ nĩ kahambaga mũtĩ gakauga ũi ngarĩ nĩ kũndĩa na nĩ kũrĩa mbũri citũ andũ a itũra magoka mahonokie kahĩ makinya gagatheka kauga nĩ kũmũhenia ngũmũhenagia ningĩ mũthenya ũngĩ gacokera na ũcio ũngĩ nĩ gwakinyire andũ itũra makĩnoga manoga no tondũ kanua nĩ karĩ ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya mũthenya ũmwe Ngarĩ nĩ yokire na rĩrĩa getanire andũ a itũra maugire no ũrĩa tũmenyerete so for me ndĩrekora twĩ scenario ya mũndũ wathire gwetha mũingĩ-inĩ tha akĩonire ndĩrenda kũhagũrwo ũkai ndĩrenda kũhagũrwo kiũndũ gĩtarĩ ho na tondũ kanua nĩ karĩ hinya akĩiga in a situation we ndarĩ rĩndĩ kũruta wĩra na thirikari na nĩ rĩndĩ gũthiĩ na nikio impeachment ĩno ĩratũkorire but I thank God tondũ ithuothe mũikia wa kura president na bunge na former deputy president nĩ twĩtĩkanĩirie twĩna mĩhoko na magoti maitũ I remember former deputy president auma thibitarĩ araugire ndĩna mwĩhoko na magoti ũguo nĩ ũmwe wa mbere wa kuga ena mwĩhoko na magoti ũguo mũndũ wothe ũtarĩ na mwĩhoko na magoti niĩ ndĩreciria ndararia mĩario ya gũsupport former deputy president mbere ya tũthiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũigua muge wa kana uge wa aikari kũu no nyende twĩre nĩ ũrauga twĩna mwĩhoko na magoti no kũrĩ mbica ĩngĩ a Kenya makoretwo magĩcorerwo na makĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa macira maya mothe marathiĩ na mbere hihi ndũkuona tarĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthingithia mwĩhoko ũyũ wa a Kenya na igoti Wambui nĩ kwenda gũĩtĩkania na atĩ he maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkoretwo ĩgĩpushi mathi igoti-inĩ no makarũgamio nĩ igoti housing bill yarĩ ya mbere nĩ kũrikana nĩ yambire ĩgĩtwarwo igoti-inĩ ĩkĩamba ĩkĩregwo na bunge ĩkĩrwo cokai drawing board mũthiĩ mwĩke kĩndũ gĩtagwo public participation nĩgetha ĩbuate mĩtaratara na igoti nĩguo yekire na bunge nĩguo yekire na mathiĩ kũrĩa hĩndĩ yakinyire bunge ciothe nĩ cietĩkanĩria senate na parliament president ekĩra watho ũcio bado no kwagire andũ megũthiĩ igoti-inĩ and we thank God tondũ after hĩndĩ-inĩ ya push and pull mũthenya wa ira magoti maitũ nĩ maraugire housing bill yafuatĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire inatho njiga atĩrĩrĩ ũma nĩ atĩ we have three arms of government but they are independent tarĩu wĩra ũyũ wa impeachment ndũrĩ handũ ũrokĩra na executive article 150 is very clear yarĩtie ũhoro wa mũbunge ũmwe a push motion a support on 1/3 icoke mahĩtũkia 2/3 ithiĩ senate president arokĩra rĩu haha harokire kũrũgamio nĩ igoti in fact since twanjĩrie process ĩno president ndarĩ akorwo ena rũrũ ona ĩmwe rũrũ arokire atĩ irokĩire rĩrĩ nĩ parliament nĩ mwa push ũndũ ũcio wathiĩ senate inyuothe mwĩ representative ya Wanjikũ na gatiba kaugĩte rĩ nĩ mwanjĩra mũtikwenda deputy president wakwa na nĩ athiĩ gatiba gako agĩgoka atĩrĩrĩ naguo kuma hau rĩ president nĩ akanominate ũrĩa angĩenda a replace deputy president wathiĩ nigetha acoke atware irĩtwa o bunge rĩngĩ in fact harĩ process ĩno yothe nĩkĩo iguĩte president akoretwo akirĩte ũguo because he has no role in this rũrũ yake rokire tu okuga atĩ tondũ mwakĩnjehereria Rigathi nĩ mũndũ ũrĩa ngũruta wĩra nake ingĩenda mũthiĩ mũmbeti nĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki na mbugire takanĩria nake rĩu harĩa harokeire na nĩ kĩhoto kĩa former president gwĩtwo Rigathi wa Gachagua deputy president former deputy president gwĩtwo Rigathi wa Gachagua araugire niĩ ndinaigania na mĩtaratara ĩyo na aracoka auga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna mwĩhoko we na timu yake na mawakiri make twĩna mwĩhoko na magoti maitũ na no gũtwa expect atĩrĩrĩ ona mwena arĩa thitange rĩ ndĩronire kinya wakiri wa president gwĩtwo Adrian Kamotho for the first time ever I think in history ya Kenya ndĩronire president mũtware bao-inĩ na ũcio no drag debate ũkonekaga nĩgetha nĩ kwagĩrĩire ũndũ ũcio yakuonia atĩa president gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho wa Mbui angĩkorwo president nĩ egũtũma wakiri wake amũtetere ithuothe
othe kinya ithio Wanjiku twirinde go comply na watho wa igoti uguo ri angikorwo kwi mundu augire ndina mwihoko na magoti along the way gutikakiona atiriri gukorwo wina mwihoko na magoti ri ti kuga no kinya igoti ri twe urio kwendaga mwihoko wa magoti ri kuga atiriri itua riria rikurutwo ni igoti ndirindi kuria mukira uria rikori hamukia no ni kihoto kia former deputy president guthie gwetha kihoto giake no njuge wakiri kaundu augire emwe no ri ongi auga uma atati aiga deputy president etago Rigathi wa Gachagua umani ati wakiri niyo itu watho na watho ni gwa ici andu a mathomete watho ni matuhingicaga muno tondu mundu okana kauna ati kana kumufita mbere ya tuthiete muno ri ndirero mwandiki witu wa mohoro Theuri wa Mbogo ari kuria county ni ya Nyeri na ari sheba na aikari a county nigetha makorwo magituhe uge wao wigi ndereti no mundu gwitwo Theuri wa Mbogo angikorwo ni urajigwa mwarone waku. Thengi muno studio na uranyamukira wega kuma tauni-ini ya Nyeri tugithii na mbere na kwaranĩria na Akenya ohoro wigie maundu maria maragithii na mbere guku bururi-ini makiria ohoro wigie mutatara wa igoti cira-ini uria uragithii na mbere wigie kuhagũrwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua na ngugeneria na Akenya makinjire hihi ni marakorwo magitaukwo niki kirathi na mbere igoti-ini na ni marakorwo makimenya haria igoti rikinyite. Njitagwo Ũrugarĩ kuma Nyeri no njuge ati ithuĩ ni tukinyite gutukanio riu ni igoti oguo tutirataukwo riu haria tukinyite tondu mara magetana Tuesday na wira wari wa Thursday oguo ithuĩ tutukanite ta Kenya na himo niki mungenda gukorwo nigetha mukwa mugitaukwo mumenye niki kirathi na mbere tungienda gukorwo tukiigua uhoro direct kuma kuri mawakiri na tuigue thina witu ri kana thina wa munini wa president ri wari uriku haha niho twamuthureire na noho tukagoitheria munene witu oro haha. Thengi muno ngogeneria na muikari ungi wa county ya Nyeri hihi weta muikari wa Nyeri ni urakorwo gitaukwo niki kirathi na mbere igoti-ini. Nie bwana Theuri ndajambira mareto njitagwo mathenge na nie ndirautaukwo tondu ndiratwaranire kuma kiroko ndiratwaranire na ndirona cira uria urokite tiguo turacokire kuigua kana majaji ma mataturi ni magirire gukorwo magitwithania Deputy CJ ni agirire gukorwo akiamura majaji macio ni ndiratwaranire ndiona nginya ndeka ya mwisho turerirwo atiriri cira uria uriho ti wa kuga kana Kindiki ni akwabicho kana Rigathi ni akuhagũrwo ni cira wa kumenya kana jaji ya atatu ni etikiriku so ni twatwarana naguo no njuge kugie na athathauri maguthathaurira andu tondu andu ni atukanire tiganita ni ndirathikiriirie na ngatwarana naguo ri andu ni atukanire to my mother nake ajuririe ni ate kurathi ndaigua na ndaranyita njira riu ri eteire kigo kia mwisho kire kauma. Thengi muno ngogeneria na muikari ungi wa Nyeri hihi ohoro wigi deputy president ta mu Kenya haria kana kuringana na woni waku kwina deputy president aigana Kenya na hihi mutatara wa igoti ni utaukitwo. Nie njitagwo Mbau taxi driver Nyeri nie uria igoti ndiratwarana rio yega gikoria munene wa watho no obataire ku appoint jaji kana munini wake kuogo hena kihinga ni andu aria matoi uria kurathie na mbere no munini wa president no mwe Rigathi wa Gachagua ngogeni na muikari wa muthia hoguo na njira nguhi biu kwina mutatara uragithi na mbere igoti-ini wigie kuhagũrwo kwa munini wa president hi maundu maria marathi na mbere igoti-ini ni urakorwo ukimataukwo weta mu Kenya kana hi ni urabatara gukorwo ugitaririo makiria kira kirathi na mbere igoti-ini na cira haria ukinyite. Kwa maritwa makwa njitagwo Samuel Kagenyo na mimi ndi muikari wa guku Nyeri no njuge atiriri turi atukanie muno ni andu aya ni matutukanitie muno tondu ungiruthiriria wabo uruthirie kwa mambo ya ABC ri ni abati gukorwo gituthathaurira maundu maya mothe tari wona ndigwa ni marenda gukira nyamo ya miaka mugwanja thie miaka mugwanja na ni ABC fati kuruta mawira ucio no ruri ni gutuhinga marantuhinga tari wona mundu abati gukorwo gitwe cira ucio uyu ri ni kome no abati gukorwo agikoretwo nwe uramenya ruo ruria turarira tondu ithu tutiri na hinya ithu Wanjiku tuhokete igoti na igoti ndiro riratwarwo uru nginya ni president akakora ni araitwara uru atirire murumirire araenda kutharia watho niki. Thengi muno na njira nguhi biu hihi nwenda cira uyu ukorwo gitwithanio ni kana ukorwo gitwaro igoti-ini ria Supreme kana uthi na mbere na guciriro igoti-ini ria High Court. Cira uyu ingiuga uthi uri mo Supreme tondu warora andu aya ni maratutukania muno ona gutuika majaji ma mwena wa Rigathi ni matukenirie muno ira to ni maratufavorire ati
ati majaji matibatie kwa point one deputy chief justice kome no bataire ku point majaji ni marekire wega ni gutubabura maundu na macio na maundu maingi muno twaiguire tondu ira riothe riatindire hau maundu maria mothe twaiguire wega andu aya ni marenda gututhomithia ro uria ikorwo igithie na mbere no uria ndirona ni thirikari enda kubunja law ya Kenya tariu ni tiraigwa marenda kuga public participation mathie miaka 7 magacoka makauga tuthie online Garigo twathi online ri mamire na ndari ahutia computer ri coco ri ndari ahutia computer ri makamenya atia koguo ri marenda guthigitha wa Kenya nigetha mathie miaka 7 no twamero uguo maratutwara Ruto no yacoire ini no kiuga ni ukorora katiba na ndirona guti handu ona hamwe uratumira katiba ona hakana uratumira githuri macio ni maoni ma aikari a tauni ya Nyeri makiria magitariria ohoro wigie utauku uragithina na mbere thiini wa igoti kana one maragitaukwo na amwe magakiuga ati matiakoro makimenya niki kirathi na mbere na no mende gukorwo magitaririo makiria na kuma go county ya Nyeri gicokia molo studio ni ngetwo theuri wa Mbogo. Thegio theuri na gututwarithia wega na guturehera uge wa aikari a Nyeri haha noho mwiroreri uthikagiririo tabarira-ini ya uge waku na gukinyagira gatagata ga thaa 5 na thaa 7 o muthenya kuma Jumatatu kinya muthenya wa Jumaa ugathikiririo ukaheana woni waku tugacoka tugakurehera ataramu magagutara na magakuhe kihonia kia maundu maria marakuhutia wakiri no igwa aikari a Nyeri sample eo theuri enayo ya andu ta 7 uguo andu aingi tuge ta 5 matiramenya ona niki kirathie na mbere ni urona ta bururi urite tugukorwo ati twikiriire mathaa maitu mothe na maundu maitu mothe maundu-ini ma munini wa wabici ya munini wa president handu hagukorwo tukimurika maundu maria mari mabata ni mani turate mathaa maingi muno na ringi tukahitũkwo nginya ni maundu mangi maria twagirirwo tukorwo tukiaririria ta uhoro ucio urahitukirio ni igoti wa house levy uhoro wa chief uhoro wa deals iria ciragithie na mbere cia kiharo kia ndege na maundu ta mau koguo ta bururi-ini turate mathaa maingi muno tukigeria gufuata uhoro uyu urathie na mbere no tondu turiaga na tugaikara na tugatura ni undu wa politics no ginya twariririe uhoro uyu na ni hari undu gwenda ngwire bwana Haron kukiuma mwena uria ungi wa studio tungirora ta county ya Meru mutumia governor wa Meru ahagurwo ni bunge ya Meru agitwarwo senate na akihagurwo ni senate atengerire igoti-ini akiheo court order thaa ici ndingikuria kiuria no governor wa Meru nikawira mwangaza koguo o uria kuri o toguo deputy president Rigathi wa Gachagua aigatirwo ni bunge na akiingatwo ni senate atengera igoti-ini akiheo order order yo itagwo conservatory order go conserve kana kuiga kiria kirariho na hau gabere koguo tukiaririria ndereti ino na tugithie na mbere kiwatho haria turi thaa ici ni ati Rigathi wa Gachagua ti muhagure niwe deputy president ni undu wa court orders icio cie hau na maundu mangi maragithie na mbere ma politics makuga ati anga ni kwagire mundu ungi uria wa appointirwo ni bunge kana ni gwekirwo atia ginya riria igoti rigatua macira maya ni ati Rigathi wa Gachagua nowe deputy president koguo kiria agirirwo kurihwo kuria agirirwo gukorwo agiikara maundu ta macio mothe nowe deputy president na ni hari no akiri wauga uguo ri turakiona taru ugitiri wake ni mweherie wothe aruti ake a wira 800 ni mareheririo tigo kiuga naguo mwena wa thirikari uria urakinyaniria maundu macio naguo ni uragithie mugaro wa watho niguo turauga maundu maya mothe marathie na mbere ni mugaro wa watho na kiria thirikari ino ireka ni ati ni irathondekera mawakiri wira muno na ni twendete thirikari ino muno tondu ni iratuthondekera mawira muno koguo andu aya 100 ri kindu maraingatirwo ni ati andu acio othe mekuria igoti-ini na mariga igoti-ini mundu wothe wandikitwo ni mundu kana ni thirikari ni hari contract masainaga na contract iyo ni ikoragwo ikiuga ati agreement iyo ni ikoragwo ikiuga ati riri ndatua gukuingata wira
ino niyo mitaratara iria ngahuthira gukuingata wira koguo ona wi mutongoria wa bururi ndungirugama kana ndungiukira uge ati ni ndafuta ng'ania na ng'ania wira no ririkane gatiba iria twinayo rita kuma mwaka wa ngiri 2010 tigatiba iria twari nayo na hau thutha hindi iria mugathe Moi arugamaga baraka uga ng'ania we inuka nawe tunywo ngari inuka gatiba iria twinayo thaa ici ni gatiba ironania wira o uria mundu agirirwo gukorwo akiruta koguo haria turi ni ati mitaratara ino irahuthirwo ni thirikari iria iho thaa ici ni mitaratara ya kuonania ati ni kurathio mugaru na watho kuingata andu aria marutaga wira na deputy president kou ni guthie mugaru na watho gukorwo ati ni wa mutunya security ucio ni guthie mugaru na watho gukorwo ati nduna muhe mathaa tondu ndiraririkana hindi yo twikuria senate gugithie na mbere na mitaratara ya kuga ati ni mekuingata deputy president ni gwakinyire handu gugitwika deputy president ni arwara ndire ndagitari na ndiwe kana ni arwarire hindi yo no mawakiri ni mokire na makiuga ati ni arwara hindi ciothe ona tungithie igoti-ini mundu uge ni arwara uheagwo kahinda ukerwo ni ugoka muthenya muna no ngiririkana tugithie senate haro na hanini tugithie muthenya ucio twi senate ni kuri andu maugaga ati twina nginya Saturday ya guthikiriria cira uyu ihenya riari riake twagire kumuhe thiku 2-3 nigetha tugatwika ati ni tukamuigua Saturday yo niki tugitwika ati ni twatengeria maundu maya na ihenya koguo maundu maya mothe marathie na mbere nimo matwaritwo magoti-ini nigetha tutetie mitaratara iria yahuthirirwo ya kuhagura Rigathi wa Gachagua thank you wakiri ni guthie na mbere na gutuhigia maundu ma kiwatho uria marauga tondu kiuria kiu kwanza kiu kia ruti a wira makiria igana rimwe ria 8 aria marugamirio wira kwa ihinda kana matumirwo rutha rwa o muhaka kia hinya compulsory leave ni tuonanirie na Wambui o uyu twinake guku studio tukiurania andu aya mahota gugakinya handu mathitange thirikari tondu mundu uyu gukiuria atiriri ni ndi advisory nie ndi mutarire nie ndi munene wa ukinyaniria ri nie ndi munene wa rutia wira ri mahitia makwa ni mariku akorwo Gachagua no okirira mahitia ri ni mukimutwarite na mutaratara ucio uri okiheanitwo ni watho no nie mahitia makwa mariki Ngugi yes munini wa president Rigathi Gachagua ri na murauga ti muhagure naguo mwena uria wa Wambui marauga ni kwanza maramwita former na ni mahitia manene riu ithuĩ tutukanĩirwo twĩna Wambui tutiramenya kana tumwite former kana tumwite muhagure kana tumwite munini wa president ona riu tuge ni kwa muhano ni egukihonokio ni igoti ri scenario ingikorwo ihana atia kurutithania wira na president angikorwo already thaici mahana uguo mahana wa mbere njitikiria nyambe nuge uhoro ndaigua tondu ni ngwitikania na our very good friend Kathi uria wauga tutiagirirwo kuhenania na njuge mahinda maya turi andu a Kenya ni mohigite na njira nene na matingiheneka no kuga ati uhoro wa kuga Rigathi wa Gachagua ni former deputy president ni maheni manene tondu niwe wanyuite muma o hau Kathi kuga niwe wanyuite muma uyu ungiri ndanyuite muma kwari uhoro wa former deputy president at this point ni go preempt uhoro wa igoti na matua ma igoti maria megutugo thutha uyu na njira ino ati gitumi gia gukorwo kwina mawakiri mathiete kuwakilisha aria mathiete kuwakilisha ni kuga ati marenda kana gitumi kinene ni igoti ritue itua riuge kana uhoro uyu wekikire process ino ya impeachment ni yekikire na njira iria igwete okorwo ti njira iria igwete ni kuga ati the former ucio retwo the former deputy president and the deputy president right now no we wa afisi ginya riria process iyo igekwo na njira iria igwete na kuhagura hau nego kwirite kuhagura the deputy president Aziz mahinda maya turi ni kuhagura katiba ga 2010 tondu nikererete wega gakauga mawatho makaigwo wega it is set in the constitution process ile yagirwo kurugirirwo na ni wanjuria kiuria kiega uhoro wa thutha uyu na kungikinya handu gutwike ati in the unfortunate event
Mheshimiwa Kindiki ni hitithio na njuge ati ona ihinda riri ona Kindiki ona deputy president uria twina Rigathi wa Gachagua agiaga kurutwo na kiwatho na gutuike ati ni eguthie na mbere hau niho tuma atuike ati ni eguthie na mbere na wira wake rimwitikirie guthie na mbere na wira wake hatiri handu katiba kaugite ati no muhaka andu mendane ni mage kwendana makoro na ndugu na president ni mage kwendana na mage ndugu no kiugo uhoro ni atiriri ni mekurutithania wira kiwatho uria kwagiriire tondu o mundu ri ena wira wake o wabici ri tiriri atwarire atene o mundu wabici yake ina wira wabici ya munini wa president ina wira wabici ya president ina wira kwi watho uria ugite president no through his order no ahe instruction to the deputy president athie na mbere na kumune wira wa kurutari uyu ni ekuruta aga kumuneri uyu ni eguthie na wira wake uria watho umuhete no njugi atiriri tondu he mundu kwaritie na dinaigua athie na njira iria yagiriire uhoro wa kuga ati deputy president ararutwo ni undu uria akoretwo akiaria the deputy president araruta wira wa munini wa president na as a political analyst ye siasa kiuteti deputy president ena rutha rwa kuhura siasa kiuteti ona ndikuwa kiwatho kiuteti ni yagirirwo ahure siasa na ni wira wake ateithiririe munene wa bururi kuhura siasa iria munene wa bururi atangihura koguo Rigathi wa Gachagua ri hatiri handu agwite no thutha uyu kigeranio giki muno o uria ngugite tukiambiriria ona ti kia munini wa president kigeranio giki muno ni kia munene wa bururi tondu agwa niwe wagwithia bururi aga gutia watho na gutia wabici ya munini wake niwe uregwithia tondu kwa gwika uguo ni it is setting a president ya kuga ati ona mahinda maya ona ha thutha-ini kuria turorete miaka iguka ni tugukorwo twa set the bar na njira imwe kungihotekeka atia na nguria Haruni na njurie aria twina haha ati kuhagura munini wa president no gukorwo kwi undu muhuthu ta kuhagura governor kana kuhagura minister aya ni andu mathuritwo mariri it is only right kurunga maundu kuga angikorwo andu niyo mahete mundu uyu mandate ni andu it is the direct responsibility of the people of Kenya who gave munini wa president wira wa kuma represent kuga kana ni maiganitie na njira iria igwete public participation ikuo na njira iria igwete ti uhoro wa kuhuta huti uguo kugunyirira uguo maundu mekuo na njira iria yagirire thank you wakiri ndagika imwe heka undu kugaga ngwire atiriri gutire kayaga itari nume koguo kuma riria twambiririe kuigua deputy president akirira ati ni arekwo maundu mana ni gukorwo ati muthuri uyu ni omiririe maundu maingi muno na hari akare ni aratwirire maundu maria agereirio ni thirikari ino na ngwire atiriri no ira ni aretirwo ni ruhonge rwa DCI andikithie ndumiriri ndanathie agikorwo ni uraroraga TV ni ati munini wa president aratindire magoti-ini na arari handu aramurikitwo ni TV koguo agikorwo DCI ni marari na bata muno nake ni mangirake mukorete milimani no ngwenda ngwire atiriri tamu yake ria Uhuru Kenyatta na mundu uyu ri mambiriria tamu yake mambiririe gukorwo mena munini wake William Ruto mambiririe gukorwo ati mena rumena rutaramenyekana no undu ucio wa kuga ati matiraiguithania ndwagiririe thirikari ya Uhuru Kenyatta irute wira ngina muico koguo turauga atiriri ona ngorwo deputy president Rigathi wa Gachagua ekuheo court order aheo order ni igoti nerwo niwe munini wa president ginya muico murutithanirie wa wira otogu acio marutithanirie wira gutirerwo handu ati gatiba-ini no nginya makorwo ni marendana kana ni marageithania kana ni mararaniria
ni ati ni tukumenya nginya 2027 twina deputy president urio kindiritwo niki ni igoti. Thank you wakiri. Ndaigua mundu gwitwo Masi na Elijah na Karanja mahiuha muno tondu majira ati na nie ingiaga kwamba kuhumuka tugikinyiria haha mahota gutemania ndereti ya kuhagura na tondu ndikwenda njitwo Haruni Njoroge wa Maina mumemerekia muhagure reke twambe tuhumuke o hanini tu tucokererie ino ni tabarira ya Ũrugarĩ waku. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Ũrugarĩ uria uriko bururi-ini kumana na ndereti ya kuhagũrwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua. Na mbere ya njokete kuri ageni akwa aria twina guku thiini wa studio, ndenda tuthi kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira niguo tuigue aikari a Murang'a marauga atia. Joseph, angikorwo ni urajiga morone waku. Gatho muno Harun mwena wa Boi mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi ndi mwena wa Guthuru guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kandara na tugithi na mbere na kurongoreria uhoro uyu wa watho na uteti. Bunge cia bururi cieri kana bunge ya bururi o hamwe na senate ni irakorirwo ikihitukia matua macio na riu uhoro uyu wa ihagura ria munini wa president ri magoti-ini kuhiriria ona njira nguhi unjire wita muikari wa guku Guthuru Kandara, woni waku uhoro-ini uyu wigie ihagura ria munini wa president Rigathi Gachagua ni uriku wajeti na maritwa makwa? Amaritwa makwa njitagwo Paul Muiru wa Kamande. Ni uri ngiuga woni wakwa ni uteti urathie na mbere tondu na tungirwa bunge ya bururi ona eno ya senate ciothe ni uteti na kio Rigathi wa Gachagua ahagurirwo na riu uri ngiuria magoti maitu marugame na kihoto na meheria dictatorship ni gukorwo magoti maga kurugama wega hindi wenge ona munimo marikorwo mari target, koguo ni wega matiga guthinikiririo marugame na kihoto na nigetha Gachagua one kihoto giake. Thank you mugambo wa atumia kuhiriria haha wajiti na marito maku njire hihi na inyu murakorwo mukioerera uhoro uyu na njire riko na makiri muno hindi no wi igoti-ini? Nie njitagwo na Mwairimu wa Kinyanjui. Turaigua turakarite muno ni undu uria munene witu arahagurirwo ni tondu gutinarumirirwo mana kihoto ni tondu na mungirorera ni tweroragira ma TV-ini cira ugithie na mbere thiini wa bunge ya senate gutire kihoto kiarumirirwo ni tondu ona uria warehete cira wa munene witu aheanire matuhuhu matheri ni tondu ni twonire mawakiri makimuria ciuria na hatiri undu ahotaga gucokio na uriku no na kuhana oro uguo kihoto giake gikiaga kurumirirwo. Koguo ni turaigua turakarite muno na turona aria marendia rurire rwitu aria marendia kirima matongoretio ni atongoria atumia a beti maturaigua maturakaritie muno no ni turehoka twina mwihoko ni tondu Ngai hatiri undu aremagwo igoti ni rikurugama na Gachagua witu. Uhoro wi igoti-ini hihi we woni waku ni uriku no ngiuria igoti hihi ati? Gitagwo Wonders no njuri igoti ritwe cira uyu na kihoto rete gwitikira kuingiria politics iri koretwo cire thunene muno ukuria-ini wa bururi witu. Majorly gicigo gitu kia Mount Kenya ni tuku address kinya atongoria itu mostly aria me bunge cieri memenyerere muno ni tondu maratindika Gachagua matekumenya niwe
uri mutongoria uri uratagetwo no rucio nio na gicigo gitu kia Mount Kenya githire ni tukwenda tuma address wega memenyerere muno makionaga mutwe wori ungi wenjwo ona omahakage yao mai na magie makimenyaga ithu turi andu anini turi arakaru muno ni tondu tutire na direction o wenyoe marathie maheo indo makaegemea mwena uria utagiriire makariganirwo ithu turi a youth tutire mawira biashara tutirahota kuruta urimi ni uturituheire mamenyerero na macoka kuri ithui tutikamacagura tutikenda horo wao na tugithie na mbere no tugaingira uteti twaingira ite-ini icio turi andu anini no tukamahukumu na tumanyitithie na tumathitange ni undu wa gukorwo ni mathire makendia ruriri na undu wa gwikira mbeca ndaini ciao. Thengio ni uge wa aikari a Guthuru Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a hatari kuongerera kana kuruta gucokerie mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira ũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũndũ gũtoka thĩ tukithikĩrĩria ũrĩa nginya andũ mararia kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũraigua mũno commission ya ithurano ya IEBC ĩkĩgwetwo na njĩra nene na hino nyende ũtwĩre atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte twoe ihinda iraya makĩria gũkorwo atĩ nginyagia rĩu tũtirĩ twathondeka commission ĩno. Thengio mũno wa Mbui kĩũria kĩu kĩa IEBC nĩ ngũgũcokeria itanacokia kĩũria kĩa IEBC njuge nĩ wega ũguo tũrahota gũthikĩrĩria viewers na tukaigua mawoni mao tondũ rĩmwe no ũgĩikare taũni wage kũmenya ũrĩa ground ĩrauga na gwĩciria deputy president former augĩte we nĩ athikagĩrĩria ground. Andũ aya marĩ thĩinĩ wa mashinani gwitũ guothe andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria aingĩ ao kĩrĩa kĩratũma mari ũguo mararia na gũkorwo makĩgemera mwena ũmwe kana kuona ta ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president arahinyĩrĩrio nĩ tondũ athakire na kandi ĩmwe njũru mũno mwaki thĩinĩ wa siasa tondũ niĩ nĩ ndetaga nĩ no njega kũrĩ we no ĩkorwo mwaki mũno tondũ nĩ gũthaka na emotions cia andũ ũkoya ũndũ ũkamba ũkaũtwara igoti rĩa mũingĩ rĩtanathi igoti-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũrerwo nĩ mawakiri a kĩai na wakiri ũyũ ũngĩ. Koguo ona cira ũyũ ũtanoka thĩinĩ wa igoti nene rĩrĩ high court gũkũ tũrĩ rĩu already mũingĩ no ambĩte kũnyita cira ũyũ no geka atĩa no getuĩra matua mao na makanjia gwĩciria ĩhĩ kũringana na mũtongoria ona marauga mũnene witũ araugire no nuko rĩ kũyũria ingĩenda kwĩyũria na no nyende ona mũthikĩrĩria arĩ tũteithia gũcokia. Former deputy president arauga atwirite maundu maingi muno agatwira kurari na attempts cia kumunyarire na cia kumunina agatwira murutithanirie ona wakiri umwe wake haha atwira murutithanirie wake wa wira na president urari muru kwa ihinda inene nĩ omeririe mauru maingi muno ni ndina kiuria ndireyuria angikorwo uguo niguo murutire wa wira uhana arenda guikara giti-ini kiu giake tondu nie ngimukut he hingo ugire nie muthenya ura mukanyingata kuma wabici ino ya thirikari guthi gwakwa mucii it's a very short distance in fact ugire ona indo ciake ona itingihura karori kamwe agicoka gwake niki giki kiratuma ende guikara o hau na ngiugo gwo ndirenda gucoka undu wahanikite hau kabere riria kwari na maandamano ma Gen Z later gwiciria ta wiki imwe kana wiki igiri later former deputy president nĩaumirire na akiaria na akiuga nĩ arutwo WhatsApp group cia thirikari ona nĩ aratunyirwo ndege agicokerio ndege nĩ ndirikanaga acokeirio ndege muthenya wa Saturday muthenya wa Sunday akinyita president guoko magithie na Ivasha kundu kwari na igongona ria kanitha na akira agikuyu othe muhe president gitio ni tutige guthakaga politics na maundu serious na haha riu niho wakinya siasa na watho uyu ndiraigwa haha na mawakiri na no ngiuwi hanini riu itheru kumoka hana mundu tararia itheru na kuria kungi ningi ni arenda tumukue serious
nitugubatara tutuike very serious na makiria riria turariria muingi wa Njikũ andu aitu kuria mari tukageragia muno kumaragiria uhoro wa ma na tutuike andu ona kurehe kindu twaritwo rita rimwe ni Archbishop wakwa Archbishop Muheria wa diocese ya Nyeri atwirire ni important siasa ya Kenya turehe kindu gitagwo political hygiene tutige gutu iyo gatuaga siasa nita muthako wa nyau na mbea umuthi ukauga o rucio gatwira o wakira riu ukarehe mawakiri very serious na o makarehe githungu giothe thini wa igoti we need to get serious no ni gukinjurite kiuria no kunjurite kiuria kia IBC IBC nie hakwa guona yagite gukorwo iriho no undu wa siasa siasa ere maundu maingi muno no ethirehe maundu megana no ethirehe no delay ici ciothe ni cia giuteti uririkane a panel area irathura aria magiro ni gukorwo thini wa commission iraima thini wa political parties kugwo kiama kia UDA kiama kia Jubilee kiama kia ODM na ciama icio ingi ciothe nio mararehe andu na aria nao manyitanite magetwa muungano either ni wa Azimio kana ni wa Kenya Kwanza riu no nginya makiguanire niguo makiatia marehe maritwa remember turi na ihinda very interesting muno thini wa bururi wa witu wa Kenya turi ihinda iria tugaga atiriri kuri andu tutari twamenya wega makoragwo mwena uriku tondu Raila Odinga niwe wari mutongoria wa opposition agicoka o rimwe tukiona ningi ni okania acoka tahana tari mwena wa thirikari do decision making rimwe thini wa those coalitions no irehe thina tondu taruru weri na mundu gwito Kalonzo ri na mundu gwito Kionire to niyo twakiri Azimio ni ndi wa Azimio da ndurite Azimio ri riu kuiguana no kuritu muno niguo matware ritwa rimwe kana matware maritwa meri mbere ya tuthiete hau hangi no gwiciria tugithie na mbere niguo ndekie ri ni tugukorwo tukiona tondu ni njiguite coalitions ikiaria ati riu ni meguthie na mbere na gwikatia kurikia process ya IBC korwo iriho na ni uhundu wa bata gwiko muthenya wa ira kuri igoti ni turonire maundu matiganite makiyumiria no mwe wamo ni uhoro wigie mawira maria mathukiirwo mucirithania munene Martha Koome na munini wake na turakorwo tukiona hihi tahari na ngucanio kana hatari na utheri muigano wigie mawira macio wita mutauri wa maundu megi utetire ni ukona ta mucirithania munene afati gukorwo agithukira kana akiamura munini wake gukorwo agikinyaniria maundu hindi ria we atangihota kwihura ithenya riu thegi wa boinyo ndakiuria kiu na no kiuria ngoiguite mukari umwe wa Nyeri akiuria na gwiciria tondu twihaniritha tuteithie wa Njikũ na gwiciria muno ithuĩ twithaga ta thathauri na mawakiri ni wega tukaria maundu maria meguteithia wa Njikũ tondu wa Njikũ thaa ici ni gutukanirwo atukanirwo ndukarie uria arenda kuigua tondu ugu arenda kuigua ni aroi no endumaini riu arenda umuhe undu ungi tofauti athaurwo but wakirira menya arenda mwena wangu wa studio arenda kuigua wa Njikũ arenda kuigua njire gucokiria kiuria tukiuga atiriri na wakiri hani agwetekania nani Article 144 ya gatiba ni yugite ati president no arutwo ni undu wa kindu gitagwo ukorwo incapacity no arutwo president tira ni deputy president president no arutwo ni bunge na watho ugite atiriri after monthly process ya bunge ri speaker ni afatie kwandikira chief justice article 144 sabbatical 3 ni afatie kwandikira speaker wa bunge amwire chief justice sorry speaker andikira chief justice bunge yono ABCD ndawikiria maundu mau nigetha formu kindu gitagwo tribunal tribunal ifagagwo kana formagwo ni mundu gitagwo chief justice article 144 sabbatical 4 ikauga atiriri in case chief justice dana hotago formu tribunal deputy CJ no a form ara formu tribunal ya kuruta president wigiteine wira now the question is we are talking of deputy president munini wa muthamaki ne article 144 ne atwira atiriri DCJ kana deputy chief justice no a form tribunal agikorwo chief justice dana hota form ihagure president riu turari horo deputy president it is obvious no ni kuria I know mawakiri maria mawakiri mara mislead our former deputy president maybe because of otogo akiria kugite ne mara enjoy to ne marathukuma but omanite for their own interest to out the deputy president former deputy president to mafati ko mwira atiriri
ira mahoria the whole day timaki prosecute case yao the whole day irari atiriri bench ino ri iraformirwo ni DCJ ni mwitikirie kiwatho na ni moyo piu to form bench ya deputy president Kenya tribunal ya kuruta president DCJ na daiga article 144 sub article 4 ni mwitikiretie so it is obvious at DCJ arari na rutha kana kiwatho second didona chief justice okite media ini kana akagweta kana kadi kama rwa kuga maundu mau DCJ yakite ni ndimoi so it's obvious that judiciary out as a team na it is in order the mudo weto DCJ ukora form kiria benchio joke jugia tiriri kaudu kero funny ati president na deputy president matirafatara kuiguana fatani makorwo ati meko kiwatho now reka tukihora public interest tufomaga thirikari niki tufomaga thirikari nigetha ya chief kana nigetha iderive maundu maria yerire Wanjiku muturi uthi na mbere no ruhani twatuika narudi inawe ithu tutina fatana maendeleo fatanyo tumone ofisini fururi tu individual fururi tu president na tu deputy president second joke dikania do studio monore ya tiriri deputy president is not a co-president deputy president is a principal assistant to the president and he takes orders katiba jigwire muthathauri mwe Fred tagugogia kiuga tiriri constitutionally deputy president ena role omaniati gatiba kuma page ya mbere kinya mwiso deputy president has no role tiga o area delegated by the president in fact president tu na kene mwega muno ada presidential executive order 2023 area yo atari na otamu iriegi ni haire the former deputy president role ya guchia all cabinet committee reke gikwire maendeleo mothe ma bururi uyu matingiraga thire kwi Wanjiku former deputy president ataikarita na cabinet gwake office kareni agichia marathiaga o ku brief president man motureka so inatha mazira kunjira atiriri tutirafata komena ndugu no we PA wakwa because your principal assistants we PA wakwa no tumenane then uragika atia office guhota gukundelegate wira atia so nyajuga atiriri for public interest ni wati munene muno tugigia na president na deputy president mataraigwa na thini wa bururi uyu toru bururi uyu ti wa ndweri he maundu meriri andu na ona mangi fail ku deliver punishment ya kuga ni tukamaruta it is not enough ya bururi mugima tondu he maundu tufatie uko tukia chief maingi muno tufatie bururi uyu gukorwo kwina president uraiguana na munini wake nigetha magicoka kwi Wanjiku president ni akira andu ndekirio no president ndagakona chance ya kugatiriri mwaheire deputy uta chifira urikane he kaundu makoretwo makiuga na gakoretwo o Wanjiku akiria na mitwe ati president na deputy president mathurago hamwe reke gikwire tutire ballot itagwa deputy president we only have 6 ballot in our you kuma MCA governor women rep senator MP na president na resort ikiuma nduri waigwa IBC haria ciandikitwo Raila Odinga in Martha Karua no yodeka cia president Raila kana candidate Raila gutire resort cia neirwo cia William Samoei Ruto Rigathi Gachagua cia neirwo cia resort cia William Ruto ngauga atia gatiba yugite atiriri ugitwika president before IBC igokirie ufatie gukorwo wina majority county which translate to 24 county ukorwo ati o county haricio ni igusainire more than 2000 votes signatures kuma kwe ground in other words already horo 48000 votes plus no gukahindi ya deputy president katiba kauga atia presidential candidate niwe ukunominate uria ekwenda amutware kwa IBC na gatiba gakiria wega muno gakauga kati ko kare ga president ka requirement ya signature IBC matirafatara signature cia deputy president ucio ni gwatho ugire tuna wakiri mwena uri ga studio in other words
wa Equity president kinya woki na signature wa Wanjiku no yo araraidi na signature cia president. In other words, aikone tukwenda bururi uthi na mbere tweheretie siasa cia nguga nigetha ngenie ngania tondu he maundu bururi werire andu turabatara kindu kia mbere thirikari iria twinayo president and the deputy president they are friends. He kaundu jigwa andu makengenia muno makiuga atiriri na mageciria ati is a weak point kuga ati twina the incoming deputy or deputy president in waiting torukia tigite tuno kwetithio. Let's be honest. Mwerekeri wakwa aranjira ihinda-ini riri twambe tuthie kuria county-ini ya Nyandarua tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ni tondu ari cemba na aikari a gicigo kiu magitutariria uge wa wigi ndereti no Mwangi. Kwa mukira wega ndi guku tauni ya Nyahururu na guku ni kaunti-ini ya Laikipia na kuringana ndeti umuthi igie macira maria magumire munini wa president na kuria kuringana mawoni ma muingi kuria megutumire na ndera tunyitanire na andu me haha tuteguthie muno aya ni atwarithia anduthie kuma tauni ino ya Nyahururu ndio tukwambia twambiririe nawe hi no ambie na maritwa maku utwire kwina macira maingi magumire munini wa president hi urona ta macira maya megutwara kinyako Hamari to mako jitago Daniel Kierie gwagira oku tauni-ini ya Nyahururu na kiama kia Express Motorbikes ni woni wakwa ni ati ona ndereti ukuringana uria iratwarithio ni turona ti ati hena interest ya mwananchi wa kawaida at heart ginya speed ile ugiona maundu macio maratwarithio ni kuonania hena maundu ma kiuteti marathi na mbere koro uria maratwarithia maundu maya niguo matwarithagia riria marenda guteithia mwananchi wa kawaida ndĩreciria Kenya ĩngĩrĩ hanene muno ni kuonania abunge aitu no marute wira mangienda no riu kuringana uria tuonete hari uria marutagira wira no ti Wanjiku tondu na Wanjiku ruta mawoni make ri macio ni make no maria aya mena marenda gutwara kuria no mo makinyagia koguo ri ni tuiti ati ni ithui mena ithui ngoro-ini mena uria maratungatira na TV ni mundu ungi maratungatira no ti mwananchi wa kawaida. Ngi muno tuge woni kuma kuri mundu ngihima wa cira maya magumira munini wa president muno ta megutukinyako jitao hamarito jitao wa maitu guku thiini wa tauni ino ya Nyahururu na thiini wa direct ino irathi na mbere ri ni bururi urageria kuhithirirwo nigetha tuyona tuhinyiririo tuninwo kiwira tuhinyirike mama boga mwana boda boda tuko tu andu matai haria mari ithui tha ci kuringana turona ri tuthii haria turi na tuthii na mutwaririria uria ungira atwariririe ri ni ochi mauna ngakirima maguru tigo wani waku hi kana macira maya marathi na mbere ri marahuti uteti wa guku kirima-ini na njira hana ati amari tukitagwo Simon Kinyanjui na ni makite muno ni ateti aitu tondu no ngirora muno nderetio mahenya maria inamo no uriguka na andu aya mathomete ku tondu mahenya ta macio ugo ni magukorwo ati he kindu kirakuniko hau tutari turamenya ni kiriku tondu gutingihoteka ati muthi rucio ni tukoza twina deputy ungi hau ni tumakite mo tukakirigwa ati mahenya maya mureka ugu kai mureka ugu murega gwika ugu niki mugiturimira bara mukarega gwika ugu mugituthomithirie ciana mugituhe basari no gwikuragia mwikuragia na menye maundu mana makinya ni mena yanyu na mana makinya ni mena ungi ya munene ungi mwakonta muratu viva no tugacemania na nyuo no tukamuhagurwo na inyui gutire yuraga na ndikia oneno no igukia wa mwisho tuigue woni wake hi urona ta tukumirira thutha wa macira maya nie he maritwa makwa jitagwo Arani Muritu kuma guku Nyahururu ni hari undu ingiuga ni atiriri maundu maya marathirira ti maundu mega na hanini tondu kuringana uria kurathie ni maundu maroneka ta he kautetike fulani karahurwo na ni mundu fulani harahurwo undu uria weho ni undu uyu umwe ndungihota atia gutuika ati vice president uria wikuo ningi tha ici arekirirwo ira ningi gwikinya rucio ningi ndariho tha ici vice president ni ithu twamuthurire ndathurirwo ni ambunge ithu ni ithu twamuthurire tugacegera ukiuga atiriri uyu ungi uroka ri athuritwo nu tondu uyu ni ithu tumuthurite na kura ni imwe president ni imwe ya munini wake ni imwe na riu gutingihoteka gutuike ati obvious Gachagua niwe uratumaga fiu kirima kioneke ta kina andu ngi muno ni undu wa mahinda ucio ni uge wa atwarithia anduthi kuma ku tauni ya Nyahururu aria maroga kwaria ti gutua cira kiria marenda ni kuona ni gutigirira ati kwina maundu maingi mabati gukorwo magitwarithio na mbere ithenyi-ini ria gukorwo tugitwarithia na mbere macira na kuma ku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Peter Mwangi.
Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from 1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nituramucokeria ngatho tondu migunda yothe ramwendagiria nimureketie kugura yo na riu tuna mugunda mweru uretwo Highway Gardens uria turakwenderia thogora wa 850,000 kiagia 50,500 na migunda itu wagura urariha ciringi 100 ugacoka ukaheo mwako umwe kuriha wareke kuriha cash tukunengera mahiga rori 2 ukanjiriria mwako waku na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania mĩgũnda ĩno yothe itũ hakuhĩ na mataũni na kila shamba iko na lete title deed kukwama wega tuigire tutikoima tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Inoro mĩaraho yagĩtuĩkire no gũtũĩragira maũndũ na matirakihinga rĩu nĩ tũrakĩũria kaĩ barabara ĩno igakĩrĩka rĩ na mathĩna nĩguo maingĩhire nĩ matoro waki wa barabara ĩrĩa yarugũririo nĩ Kithure Kindiki mwena wa Kinangofu gũkwama moka na kũu mumamũkĩre wega family-inĩ ciao mumahe mawĩra tondũ nĩ tũmabundithĩtie mĩtugo ĩkarũngara Akenya gũthingatwo matirithanagie na arĩa marĩkia cioho ciao handũ ha kũmamũka na arĩa mewathe kũria thirikari ĩtabania mũbango wa kũmatara nĩguo mũigana wao ũkũrĩkane. Nginya mathaa makwa nduonaga ndwendaga nginya kũnjarĩria ndaruta opinion ndwendaga kũigua mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wĩna kĩrathi gĩake Soni kahana atĩa niĩ nginya ndiũĩ nguga atĩa ana ndirĩ ndahora mwandĩki na mbona nĩ rauga atĩ nĩ ũramũhũrĩte kwa ofici rĩu nake rĩu kũngĩona nĩ arakĩongerera cumbĩ baba kũng'u mabiũ matharau marĩa aranjĩka akĩrĩ maingĩ biũ nayo mamiko nĩ ũtangĩkĩũmĩrĩria Guthii na mbere guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na haha tondu niho hetagwo uge waku niho tumurikaga kinyagia ndumiriri irio tumite hari ndumiriri ndirona mundu arauga gutire mundu unginjiguithia ati Gachagua ararutirwo na kihoto ndire mukigunie ati wakiri na giki ni kiuria ngukubangire na tukuingira ona kio ati uria wakiri after impeachment ya Gachagua ni ihinda rigana atia tubatie guikara tugikagia na munini ungi mweru wa president kuringana na watho na ningukuritie wakiri uhoro wigie kiuria kigie mutaratara uria Mheshimiwa Kithure Kindiki afatie gukorwo maundu maria afatie gukorwo akinyaniirie nigetha kungituika Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni ekweherio kaimana ni igoti Kindiki akorwo akioerera ni maundu mariku na mariku afatie gukorwo akinyaniirie undu wa mbere ni ati mutaratara uyu wothe kuma kiambiriria ni tuonete ugikorwo ugitengerio muno na ugatwarwo na ihenya rinene muno tutekumenya niki kirahithirirwo kana niki marakigeria gutengeria tondu gutwikite ati senate yatwika ni yatua itua ya kuhagura deputy president munini wa president president ni agirirwo ethiko 14 nigetha anominate mundu na arikia kunominate mundu uyu katagate ga thiko icio 14 bunge ihetwo thiko 60 ungirora uria gwathire na mbere hari kahinda gaka ni ati marikirio muthe ucio kwari na kiikaro na muthenya ucio president akinominate mundu uyu uretwo Kindiki na arikia kumunominate o mathaa mau matathirite mathaa meri
nomination igĩũka ĩgĩkwo na ihenya. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩaria harĩa makauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thibindi ĩrĩa ũhoro ũyũ ũratwarwo naguo na mbere nĩguo ambunge na atongoria aitũ matũrutagĩra wĩra, tũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno. Na nĩngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ uge wa andũ aingĩ, na gĩthũngũ kwĩragwo the voice of the people is the voice of God. Ũguo uge wa andũ aingĩ a Kenya aingĩ, ũcio nĩguo uge wa Ngai. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũthiĩ na mbere. Na ũngĩthikĩrĩria andũ acio othe twathikĩrĩria harĩa, nĩ twathiĩ Nyĩrĩ, nĩ twathiĩ Murang'a, nĩ twathiĩ Nyahururu, andũ acio othe marauga atĩ deputy president ndagĩrĩirwo kũinũka. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ngwĩre, atĩ tũgĩthiĩ tũgĩthura president, twamũthurire me hamwe na deputy president. Na angĩkorwo Gachagua ndarĩ deputy president, Gachagua hĩndĩ ĩyo ndarĩ na bata. Mũndũ ũyũ ũretwo president angĩatengerete na gũkũ gĩcũa-inĩ kana agathiĩ kũndũ kũngĩ agetha mũndũ ũngĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtuĩka deputy president. No tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩarĩ na bata mũno, makiona atĩ ngĩthiĩ gĩthurano gĩakwa mathabu makwa mangĩihũra tu ndingĩnyitana mũthuri ti Rigathi wa Gachagua. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ kũrĩ ithurano ciĩkagwo, gũtirĩ president ũthuragwo eika. Tũgĩthurana tũgĩthiĩ gũthurana nĩ twamenyaga tũrathura president William Ruto na Gachagua arĩ o ballot-inĩ ĩyo. Koguo andũ acio erĩ tũtingĩmehanĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gũtuĩka deputy president, gatiba harĩ article 137 ndĩratwĩra nĩ harĩ makinya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩte, nĩ harĩ ngerwo wagĩrĩirwo gũkorwo rũgĩte. Na ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo wĩ Mũkenya. Ndũgakorwo atĩ wĩ Mũkenya na wĩna citizenship ya handũ hangĩ, no nginya ũkorwo wĩ Mũkenya kaimana. Twarĩkia hau nĩ atĩ no nginya ũkorwo ũgĩforwardwo kana ũgĩtwarwo mbere nĩ kĩama kĩa ũteti, kana ũkiuge ndũrĩ na kĩama kĩa ũteti, we ũretwara wĩ mũndũ independent kana mũndũ kĩũmbe. Thengio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ ũqualified kana nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtuĩka no ũtuĩke mũmbunge. Na maũndũ macio mothe ndarora, mũndũ ũrĩa ũratuĩkire nĩ appointwo gũtuĩka deputy president nĩ akĩrĩte ikĩro icio ciothe. No nĩ harĩ gacigo kamwe tu ga constitution karĩa karamũnyita, na nĩko karauga atĩrĩrĩ, atĩ ũgĩthiĩ gũtuĩka nĩ ũgũtuĩka deputy president kana president wa bũrũri ũyũ, no nginya ũkorwo ũtarĩ mũruti wa wĩra wa thirikari kwa kahinda ka mĩeri ĩigana 6. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũikarĩte haha ndirĩ ndĩrona resignation letter ya mũndũ ũgwĩtwo Abraham Kindiki. Ndirĩ ndĩrona resignation letter yake. Na ndikĩũĩ no ũkorwo ũguo kũrakĩhiũhio, nĩ magũkĩhiũhia thikũ tukirwo rũciũ mĩeri 6 nĩ yathira na nĩ atuĩka mũndũ qualified gũtuĩka deputy president. No gacigo kau ga gũtuĩka atĩ nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, kau noko gagũkorwo nĩ kamũnyita, na gacigo kau kaugĩte mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ndekũnyitwo nĩ gacigo kau no andũ atatũ. Mũndũ wa mbere nĩ president, mũndũ wa kerĩ nĩ deputy president, na mũndũ wa gatatũ nĩ mũmbunge. Na andũ aya mahetwo rũtha nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ andũ makoretwo me thirikari-inĩ, tũkĩingĩra thirikari ĩno ĩngĩ matiagĩrĩirwo kũ resign, magĩrĩirwo gũ campaign nĩgetha mũndũ aingĩre harĩ thirikari ĩyo. Reke ngũrie kĩũria tu ũgũtũcokeria na second 10, arabu rĩu tuge uge ũhoro nĩgetha tukorwo tugĩtiriha tuhe ngũgĩ kamweke, tondũ turerwo mathaa maitũ matũhanyũkĩte gũtũhanyũkia. Nĩ harĩ na clearance Professor Kithure Kindiki arabatara kuma kwa IEBC. Ni IEBC ĩrĩkũ ĩkũmũ clear, tondũ tũtirĩ na IEBC tiga secretariat ĩkuo, mwena ũyũ ũngĩ tũtirĩ na IEBC. Njikaraga kũrĩa Kiambu, na kũrĩa Kiambu nĩ harĩ hĩndĩ tũkĩrĩga gũkorwo nĩ maũndũ ma kuga atĩ MCU ũmwe nĩ ahuruka, na nĩ tũkĩonete maũndũ mau magĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa thirikari ĩno yambĩrĩirie. Ũririkane gĩthurano kĩa mũico twekire nĩ gĩa gũthura thirikari ĩno, kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twagĩa na gĩthurano kĩngĩ. Na kĩrĩa kĩragiria tũkorwo tũgĩthurana nĩ atĩ gũtirĩ na IEBC, na ũcio nĩ ũndũ ũĩkaine atĩ gũtirĩ na kĩ na IEBC. Koguo mũndũ ũyũ ũratuĩka nĩ amũrwo gũtuĩka deputy president nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ returning officer wa president, nĩwe returning officer wa deputy president. Na koguo mũndũ ũrĩa ũngĩheana clearance kwa IEBC nĩ mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩwe returning officer wa president. Na thaici agĩkoragwo arĩ chairman, thaici tũtikĩrĩ na tũtikĩrĩ ngina commissioners, ũguo marathire harĩ secretariat marathondeka certificate na marauga atĩ nĩ atuĩka cleared. Koguo ũguo ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo ũgĩtwara tũkorwo tũkĩwĩigua mũno kũrĩa magoti-inĩ atĩ ũrĩa waheanire clearance certificate ĩyo no na gũtirĩ IEBC. Thengio ũcio nĩ wakiri Mwangi Kĩai
agithie na mbere gutothathaurira maundu ma watho megie urugari uyu wothe turaigua na turona wegimaine na kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua na kuamurwo kwa munini wa president mwamure Professor Kithure Kindiki Ngugi. Twina ndagika 1.5 tu yaku ni njuri twakuhihinya muno guthie na mbere urona twerekeire ha kuri na mwihoko hihi wa kuhonokia Mheshimiwa Gachagua kuringana uria kuri kana mwihoko uria munene no wa kwihitithio kwa Professor Kithure Kindiki nyambe ngurunge njuge atiriri kwina mwihoko wa kuhonokia bururi kuhonokia Rigathi wa Gachagua tondu ni ngugite kuhagurwo gwa Rigathi wa Gachagua na njira iria etagiriire ni kuhagura gatiba ya Kenya no ni ndirona hena mwihoko tondu umane ati kuona ati ona ni turaria ndeto eno kana uhoro uyu ni urehete mujadara wa kwariririo ni bururi ngima bururi wothe o handu haria mari o mwananchi na kuria ri ngogo na ngogo ni kuga ati katiba ni iraruta wira na katiba ni iretetera katiba ni irugamireire na katiba ina hinya koguo hari ona mwihoko for as long as katiba iho na katiba yo ni hetwo hinya kiwatho na andu othe ni maramihe gitio kiria kiagirire hena mwihoko na njuge uria kuri gitiri hari njuge uria kuri riu ni ati mbutu iria tigaririire iria imwe na wandu iria tari hagure iria tari independent no judiciary na niyo andu riu marorete na koguo ni wega marute wira na njira iria igwete mamenyete ati ni muingi wa Kenya mararangira na ni wendi wa a Kenya ati uhoro urutwo na kihoto uria wagirire. Thank you muno. Ucio ni Ngugi wa Ndegwa ni muthathauri wa maundu ma uteti guku bururi-ini agithie na mbere na gutuhe meciria make megie uria maundu maikaire makiria muno megie maine na mutaratara uyu wa kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua. Ndirenda njikie mwaro kwi Wambui na Wambui ngiguikeria mwaro he mundu ndumiriri igiri mundu aranjira atiriri ndaugite ritwa riake no arauga please ask Injini to tell us of the relationship of Uhuru na Ruto in their last term. Haya agacoka egi yogukite hau akauga atiriri ugi ati hata Ruto hawakuwa wanasikizana na Uhuru tamu ya pili, so what is unique about this government? Wabui Ndiki mutikiri na Injini hau nakathi Tuhaho gwa nake Haruni na Injini no akigwa kiuria kia Harun kiria kirorio ni mwiroreri wa Inoro TV na njira nguhe muno tondu nario itha ritutengeretie gututengereria no nyende ucokerie example one ni tuonire deputy president hindi yo akimistritwo muno tondu kinya njute ciothe ciaheirwo CS uretagwo Matiang'i president ni akoretwo akiuga ndagienda kurutithania deputy president okia mistritwo na nikio rona kinya njute iria nyingi muno ici cia guchia cabinet aheire deputy president wake so tondu ni kwagire mistake na nikio thirikari yo yeheririo tikuga tucokere mahitia mau tondu ati nimo mari mega muno tondu tiari gigatiba njoke njuge atiriri ngirikiria mundu wakinie kugaga white emwe no go studio president araswo niki turara story tutie na deputy president with the office na ni ugwati muno twina constitutional crisis ati umuthi ukungithi maundu mothe kinya maria mangaitangigiriria twigwati-ini muingi muno wa gukorwa tutie na deputy president second no wega wakiri menya tiri gatiba gaka gaitu na wajikwa menye gatiba itu gatuhigicaga na cio nini muno he cio cietagwo may shall within after tukiuga uhoro wa thiku 14 kwiritwo within 14 days president ena rutha rwa kunominate mundu wake icio nicio cigo cia kucia gatiba within ugu kuma second ya mbere ahagurwo kinya thiku ya 14 gutiritwo ni kuma hindi gana ici giste cia maritwa ri immediately mari cifuritwa ria nominee wa president within 60 days no masagure no mekwera juga tiriri mundu amothe turarora ni ndu wega wa bururi
ti uhoro wa mundu individual kuro bururi wa rugama ithuothe nituguteithika na thirikari nitukamituira cira na kihoto ni undu wa wira wao. Ngatho muno. Kathy ithari tutengeretie gututengeria cigo ciaku cia muthia second date na kuga maundu meri wa mbere njuge we have been treated to enough drama. Riu ni ihinda ria Akenya tungiuria igoti ririkie wira uria wi mbere yario niguo tuhote kurutira Akenya wira. Bururi uyu wina mathina maingi muno manginya ugima wa mwiri andu no mararia ni maracaya uhoro wa macukuru na maundu maingi muno ni waigua nginya andu twa university na university lecturers na udaigua ta mari na mugomo maundu mau mothe niguo tuhote ku address koguo twajiririe kurutira mwingi wira wa mwisho no ririkanie former deputy president Rigathi wa Gachagua muthuri wa kuria gwitu mathira tugwitaga thoko uthie wethe muthuri wetagwo Uhuru wa Kenyatta na wethe mutumia tuhete gitio mama Ngina uria kesi ino igathie to tutiki uria judiciary iguthie thio mahoe muhera no tige kuhoya muhera na njira ya kwitukira TV na radio thio methe umahirire. Ni ngatho muno ucio ni mutaramu wa maundu megie uteti wetagwo Kathy Irungu no homwe no yo wakwa no tuma na injini wa Macharia tugakucokia ngatho muno ni tondu na wa gutuhe mathaa manyu na gwitikira guka guku kwa Inoro TV. Mwiroreri wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugitirihira tafarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi gakihoka ati ni wakorwo ugitaukwo kaundu kana kaundu kamwe na kage iguru rigi ndereti iri rathie na mbere ya igi kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua. Ni njitagwo Wambui wa Macharia gakwerithiria miaraho miega njokie mwaro kuri Harun. Thank you Wambui otogo atariria ino ni ndereti itangithira ica ikuhe kuringana na uria hana na maitho mothe riu mothe mekwerekera thaa 9:30 kure igoti inene tuthikiririe uria nario igoti ri gutua nigetha tumenye kana kwina cira kana gutire kana ndudu ya acirithania hau kiwatho kana ndiriho kiwatho no guthie turathie na mbere tugithathauraga maundu maya na ni ndereti igugikorwo kuo na ithuĩ guku kwa Inoro TV tuguthie na mbere na guguthathaurira na guguthikiriria kinya we tabarira-ini ya uge waku irio na rucio igagukinyira kuhetukira Kate Muthoni hamwe na Ikua wa Boshi. Ugie na miaraho miega mweno wa studio tuma na Mwangi Kiai na wakiri o hamwe na Ngugi wa Ndegwa ni muthathauri wa maundu ma uteti. Miaraho miega.